Umuthi ni gwa arutwo aria mararikirie kirathi gia kanana marambiriria kuingira thukuru-ini cia sekondari guothe bururi-ini. Mubunge wa Gatanga Nduati Ngugi nioritie aciari othe gutigirira arutwo aria maratirihire mathomo mao ni maheo kanya ga guthoma thukuru-ini cia sekondari. Thukuru ira mwana etitwo witikire athii na nita mutongoria na ni thite na mbere kunyitira day school cito muno to ni njue na githomo kia day mundu agitikira guthii okoro ni ndekaine secondary school ire ithini wa ward ino kia rutara ciana ni irathoma wega na ikanyita marks ya guthii university kuona aciari matikamene day school cio. Akiaria hindi ya mihango ya gutuga arutwo thukuru-ini wa muthingi wa Mbogiti uria uratongoretie mwena wa Gatanga, mubunge unaugite thirikari ni koretwo muharini wa mbere hari kugacirithia mathomo mathukuru-ini itemi-ini ria gutigirira arutwo othe ni mona mweke. Thondeka thukuru cito nyingi muno na nyingi tuthondekete irathi amwe tukamagorera desk tugathondeka irathi gwakorwo kwina atmosphere njega ya guthoma oko ni horo wa secondary school kaida kagoretwo MP ni jakete thukuru makiria maithatu ni jakete thukuru jero ya shomonga kairathi nya drama kera laboratory ni jakete ablution block na gaka nginya staff room na office ya arimo. Twakena thirikari muno ni undu wa gutuhe arimo na mabukuru na facilities nyingi na cio citumite improvement yoneke muno. Ni uraingia ajia ciari ni atiriri tondu ni tuheto hard transition ni thirikari magerie muno kuingira ciana ciao sekondari na kuona miaka mihituku Gatanga ndirakoretwo igika wega mathomo-ini unyitaniri mwega wa arimu aciari na arutwo hamwe na utongoria wa gicigo giki ni gucungiriirie kwambatiria kwa mathomo undu umwe na uheani wa basari na njira ya waragania. Toro uguo tuhu tondu ciana ni irateithio na basari iga sponsor ni thirikari na ciringi 30 o mwaka ni tukoretwo tugitariria uguo kuheo loan cia HELB koguo maundu megie githomo no tuge turi anyitirire. Ngiribotera Kameme TV Rutura Kono wa Jiru wa Forum.